Mwiroreri wa Kameme TV ngatho cia mwanya ni undu wa kunyitanira nani na gucagura muthegi wa ruriri. Ni muthenya ungi wa mwambiririo wa kiumia haria tunyitanagira nawe thiini wa tabarira wendete ya Mathaga Maitu. Tukoragwo tukimurika andu aria maretungumania manetungumania mageka maundu manene no ti undu wao no ni undu wa kwagirithia miturire ya aria angi ona uthii wa na mbere wa bururi. Muthenya wa umuthi turi na ithaga ria mwanya uturo wake wothe akoretwo akirwirira kwagirithia bururi. Ni umwe wa aria manyitire itemi hari kurwira wiyathi uria tukoragwo naguo na kurwira wiyathi wa keri wa bururi uria warehire ciama nyingi na njira ya kwandandura demokrasia guku bururi-ini. Ni muonjoria na ningi ni akoretwo ekite maundu maingi ma bururi. Muthenya wa umuthi turanyitanira na Lawrence Nginyo Kariuki. Karibu sana mheshimiwa. Wega muno. Wega muno na ngatho ni undu wa mahinda maku. Ni undu mwega. Karibu sana. Ndacokia ngatho nani. Na tukiambiriria hindi ria ritwa Lawrence Nginyo Kariuki ria gwetwo andu makoragwo na riciria ria mundu munene mundu wikite maundu manene no tugicoka thutha hanini tutanamba gukinya hari ritwa riri inene o uri wakuriire kuna wakurire atia? Ndacireirwo itura ritagwo Ndumberi na handu hetagwo Karunga na hindi iyo ni miaka ya tene ni undu hindi ria ndakorituikire wa gukura niguo mbara yanjire ndi kimwana kinyinyi na gicoka ni ndarutire wira ucio wa muingi na ndaruta wira wa muingi ndiuĩ kana ni ukuririkana ati ni ni ndambiriirie golf mundu muiru wa mbere itura ria Ndumberi na itura ria Ndumberi andu tondu mona ni handu hanini hau no hahinguriire andu airu maingire irabu icio ngici nene cia muthungu gutiari muhindi wa hora golf na gutiari mundu gwitwo mundu mwiru wa hora golf acio metagwo kadi nio makuaga golf kuri athungu na riria ndahingurire kuria Ndumberi ndathire kwa Colonial DC ngimwira ni ngwenda njitikirie ndumire kiharo kia Ndumberi na riria ndamwirire uguo ni anjirire uraka gwika atia na kiharo ngimwira ndirenda guthondeka kiharo kia golf akijira oro ucio roiga ndungihoteka tondu golf ihuragwo ni andu aria atongu no riu weri ni awi nao ngimwira ndi nao no ni ndamenyete kuri andu akuru makuaga golf na ni meriragiria muthako ucio no matingihotire akijira ni andi 2 years thiĩ kiharo kiu. Twambe tucoke thutha hanini uhoro uyu wa ugikinya guthaka golf no umuthi uyu muthako wa golf wikaine ni wa mundu wina kanyamu hihi ni aciari aku mari no hoti kana riciria riri niguo twike ona we aria angi magika maundu maria mangi urenda kurwirira golf aciari aku mahana atia? Aciari akwa ingikwira history yakwa ndi mundu ukurite na thina munene. Baba akwire ndi wa miaka 4 na riu my mother ari mutumia uria uraturera ndigutie na mbeca ni kugeria no ni twakoretwo tugithie ku club kia golf ya Kiambu tugathie tukakua miti tukahota thiri tunini ndungitara umuthe mbeca iria irihagwo kadi na hindi iyo no ndiahotire ni gukua tondu ndari mundu munyinyi no ndatumagwo kuria mbere njeterere mubira hari ukugwa nigetha ndimonie koguo ni twikire interested na golf ni undu wa gukorwo ndi hakuhi na golf na ko ni kuririkana kirabu kia Kiambu nikio giaciragirwo maundu mothe ma Kenya maona horo uyu wa mbara tondu na mundu gwitwo Sir Philip Misho ahuragira Kiambu ni kwari andu aingi anene na kuu nikuo gwekagwo tondu central zia mari Kiambu aingi ao migunda iyo nio magurite no ya kahwae guku koguo nikio ndagire interest nayo tondu ndakoretwo jamite kumenya uria golf irahurwo ngona gora meka
ndakiriragiria muno na ugikinyaniria kioneki giaku. Yes. Kwa ihinda riri kindu kiria kiratuthinia muno bururi ni tondu mundu arenda warikia university umuthi kana college wandikwo rucio na muthenya ucio ungi uthamire Runda kana Muthaiga kana kuria kungi twarithie makari manene. Biacara yaku ya mbere yari iriku? Ingikwira biacara kuria ndarutire ri ona hindu ndahuraga golf ni ndathie ona ngaruta wira wa contract kuita morom guita thumu na gwaka ona ko ndiwe gwaka ni ndanyitaga wira na ngacoka ngacaria mabundi na ngaka ta hindi gutekire miako mingi taru contract ya mbere ndathire ngariria D1 wari mundu munene muno akijira Kiambu Kirigiti kwina kioro irenda gwako ngigithie ngikimona ni wahe wira ucio ndathire riria ndathire akijira ande mutarire riu ndi gutara toru ndi gwaka ndarehire mabundi makijira ici karogoto ni kaigana ona ki na ngiheo contract na ningi menetwo kuruta nao no nduria munene ndacokire kurana mundu uria wonaga wira niwe munene gukira andu aria mararuta wira no andu aria twari nao kwi moragia tondu riu tukiri partner no uyu ndarakari na ithuĩ turakari ekuingira aheo mbeca ni undu wake ngikimera ni nie ndonire wira na itangionire wira mutingionire wira koguo mungiigua ni uru ati ni ndira mbeca turi ni twarikia wira ni tugutigana riu ndikimera ndingiruta wira na inyuĩ hindi ingi tondu nie ni njui mundu ya wonete wira niwe bata gukira ucio uraruta wira. Ndwakuhiriria miaka ya 80 na uteti no ambia kugaruruka thiini wa bururi na ni kwambia kugia maundu maingi na haro ya ciama nyingi ni yambiriria na ni wanyita itemi niki giatumire? Uhoro wa uteti ndambiririe ndi mundu munyinyi kio ngwirire ati ndirakirwa trade union ndo ine na ndo ta relate Tomboya na ona Jaramogi ni ndamui ni dai thurirwo Kano chairman wa kiama kiambiriria wa Ndumberi branch sub branch na ni ndakoretwo ndina batano otete tondu Mathaga ni akoretwo thiini wa politics na ndona akijitie ciringi ni ndirathie otetike ni ndakinyira handu ngiona riu nani ni ngwenda kumenya kiria mbeca ici kuraithiaga ndiathire wega tondu ndakorirwo ndi mundu wa kwenda gutara mbeca ciria chuoete na muingi ndwendaga uguo ngi ni kuiya andu acio teti ndwambiriria kuiyo riu no ti icio twendagwo umuthi umuthi ni mukiru umuthi ni mukiru na ithuĩ twathomithirie ciana citu na tuwe ni guka gututeithia maundu ma riu kuma uteti ngienda gukwira nie ni ndathire akono kuririkana tondu twari Kano ithuothe na nie ndari vice chairman wa Kiamba branch na twagithia delegate conference iria yekirwo ya kurehe ciama nyingi nie ngiuma mucii nderie mutumia nie ni ndathie no ngwiciria umuthi ndahota kunyitwo tondu ndienda kuigua hihi ni ngwaria na tondu tietikiritio hindi o Kano yaheaga andu 8 province 8 chairman wa province neo mari ukiki wa maya neo mari mundu gwitwo Njiru na andu aciange na aria mari kuo hindi o twi Kano tutingihotire gucenjia maundu ni undu twahurania na Moi na maundu macio maingi matukiremo na hindi o twahurana na Moi no ndoyaine na andu acio politician muthenya wa conference ni undu wa twariririo horo wa ciama nyingi ri andu othe amarugamire thiini wa mucemanio ucio a province ri 8 ni maregire makio tukwenda kuheana ciama nyingi guku riu nani ni ndoire guko na andu aria twari nao ni mendire guthenga haria ndaikarite tondu ni monaga moigaga ndoya guoko niki no Moi akiona guoko akiuria no ucio roya guoko tukitwe hanene kune twari Kasarani akirwo ni Kalonzo Musyoka niwe wareaga ni secretary ule ni Nginyo
akimwira muhe nie ngithie microphone-inĩ rĩ ona ndiamenye ona ndakinyire tondũ ndakire na panic nĩngũnyitwo na ndari na panic nĩamenyaga ũrĩa nguga rĩu wa mbere rĩrĩa niĩ ndathire hĩndĩ ĩyo andũ acio maregete othe rĩ ndathire ngĩmenya ngwamba kũgoca Moi nĩgetha ndikanyitwo ngĩkĩmwĩra we baba taifa nĩ wewe ũrũgamĩrĩire Kenya kuma Mombasa kinya Gĩthumo kinya kũrĩa kũngĩ na andũ nĩtũkwendete mũno na rĩu rĩ andũ arĩa mathũkĩtie bũrũri ũyũ nĩ kwarĩ na Kiki Mamayo na Saitoti nĩ andũ acio mwĩnao hau nĩo mathũkĩtie bũrũri ũyũ tondũ na rĩrĩa ndathiĩte kwa Ngeretha nĩndaiguire mĩario ĩrĩa ĩrario ya bũrũri ũyũ ti mĩega na rĩu rĩ baba taifa ithuĩ nĩtũgũgũthura na nowe tũgũthura nowe tũrĩ tũthuraga rĩu nĩguo rĩu nĩiranyita njĩra ngĩkĩmwĩra rĩu rĩ andũ aya marenda opposition kwenda marenda kĩama rĩ nĩtũkũmetĩkĩria na ningĩ no tũkamacinda mũrũrũ ũrĩa warĩ nyũmba ĩyo warĩ mũnene mũno na Moi rĩrĩa aiguire niĩ ndĩracithimĩte Moi na ngona Moi egũka kũmwĩra nĩ mimi mniambie wacha tuwapatie chama hicho wanataka kubali yaendaga we mwene nĩndoĩ nĩgũgũthiĩ ũguo meciria-inĩ makwa ndagĩcokire akĩhinga mũcemanio akiuga nĩtũthiĩ tũkanyue cai twathiĩ kũnyua cai rĩ rĩu twagĩcokire gũcoka nĩgetha tũheo rĩu final ya maũndũ macio Moi nĩguo oigire akiuga nyamũ ĩyo nĩtwamĩthengia tondũ nĩyo atuĩkĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩkata rĩrĩa amĩthengirie rĩ athengirie speech yakwa rĩrĩa ndarĩkĩtie rĩu niĩ rĩrĩa ambĩrĩirie kuga nĩ amĩthengia rĩ ona acaragia njĩra harĩa ingiumĩra rĩu tondũ rĩu ũhoro nĩtwanina ndũgĩtuĩka nĩtũgũthiĩ na mbere twarĩrĩrie ndeto cia kĩama kĩkĩ niĩ nĩndoimire ndoima hĩndĩ ĩyo nĩguo kũragerio kwandĩkithio kĩama kĩa Ford original ngĩgĩthiĩ nĩndarĩ mũndũ mũnene mũno mũthenya ũcio tondũ andũ othe nĩmendaga kwĩra Moi no matingĩhotire kũmwĩra no wagĩire no camba ĩĩ ndĩrenda twambe tũikĩrie hanini tũgĩcokerere rĩu tũingĩre ũhoro wĩgiĩ ũteti wa ciama nyingĩ na maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka tũke nginya mwaka wa 2013 2012 hĩndĩ ĩrĩa waneanire kĩama gĩa TNA nĩguo gĩtuĩke kĩmwe gĩa ciama iria ikũnyitana gũthondeka thirikari ya 2013 macio na mangĩ maingĩ mwĩroreri tũthiĩte na mbere na tabarĩra ya Mathaga Maitu mũthenya wa ũmũthĩ tũratarĩrio maũndũ maritũ ma kuma mĩaka ya tene nĩ Mheshimiwa Lawrence Nginyo Kariuki nĩ mũthuri ũnyitĩte itemi harĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri ona ningĩ kwagĩrithia mĩikarĩre ya Kenya ndĩracokereria na mangĩ maingĩ